Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Ndukihukire ucio ngimuriganitio mwire yake smart no mukaribisha githomo-ini giki. Geithia andu eri we geithia ucio muriganitie. Geithia ucio ngiwi mwena ucio ngimwire smart sawa. No coke mukaribishe githomo-ini giki. Amen. Amen. Katuhuria praise team itoro hegethi guikara thi. Ngai amurathime muno. All protocols observed. Daheo ndagika 15 ithiete muno ikoro cie 18. Ndaririe kaundu kana undu wigie uria twathi gwika ni kuria giathi na ndigugeria ku break down hanini ndehe bisha uku digest. Nyabe gwire Ngai ni oi ati mundu muciare ni mundu wa thi kana ni mundu wa nja ni mugaire thakame ciumite kuraya na we urathikiriria thakame yo winayo uhetwo ni angi kuri maundu maria mekire na nikio kuigua ni undu tu wa thakame cio turathi kuria mwiri na thakame ndo thakame niri hinya makiria wewe ikarite hau hari undu thakame yaku iroiga na nikio koraga kwira andu angi ndari mundu acogothete no hari athie no kumenwo aramenwo tondu thakame yake igucagia o kumenwo ni kuri angi ni mari githakame gia kwendeka o uguo tuhu tondu thakame yake iretia kwendeka ni kuri angi matigatiga kurira mahana ndundu tondu thakame yake ituraga hitagia kiriro na nikio mandiko nimuigaga wega thakame ya Habili ni yakayaga ndiakayaga tu ati tondu ni itekire ona riria yari mwiri wake no yaragia hekiria yetagia riu hihire we thakame yaku ri itagia ki ni kuri andu no ngimaiga mbeca-ini ndangitonga thakame yake itagio guthina ni kuri akinde ugereti kwiringiriria andu no the more ameringiriria the more uthia na mbere na kugurara tondu we thakame yaku ni iraiga atiriri ubatie kurejectwo na nikio thakame ya Jesu yokire maandiko makoiga ni yaragia maundu mega gukira ya we Wanjiku gukira ya we Johana ni yaragia maundu mega gukira yo ya mbari yo yanyu na nikio twathie kuria giathi tareke ngwire nikio Paulo oigaga ati nie thie nginyihaga we wongerereke ni tondu thakame cia gwitu ni ciaritie muno no twekira ya Jesu na tondu mundu atwikaga kiria ariaga maundu thakame ya kwanyu iguthira mbere na gukirio ya Jesu ithina mbere na kwaria. Bwana asifiwe sana. Nigukire na mirimo ikunyihio thakame ya Jesu yario honio. Haleluya. Tareke kwire kaundu kage uhoro wa Jesu uyu ni we irio iria ciumite iguru ni turiaga cia guku thi igaturehera mathina no ici nicio ciumite iguru na nikio maandiko maroiga ikagayo kaingema ni tondu riri we ndungihota kwiyaririria no thakame ni yaragia ungigikira ya Jesu ni iguthie na mbere na kwaria maundu maria utari ni ukwigira. Maana asiwe sana tugithie kuria giathi giki kiria utaragiaga ni ukwanjia kugia
ndaigatirire kiria utaragiaga ni ukwanjia kugia. Bwana siwe sana. We uramenekaga ni ukwanjia kwendwo. Kagweri yari tegi. Ngai ndangihota kumena muruwe. Ona gutire muciari uthuire mwana wake, no ngiona uri uthuire mwana ni ari gitumi kia kumuthura, na nawe ungitwira gitumi kia muthure. Riria waria mwiri na thakame ya Jesu Kristo, tareke kwire maandiko marigatirire na ndugatiga muruguo one uru, ndugatiga muruguo kwa koma. Na riria twamuria ri maandiko mariga wega ni Kristo thiini witu. Hallelujah. Riu ni Kristo thiini witu. Riu wetiwe uri turaga ni tondu we muthiro niguo ngigagukora ri tukiripreserwo na irio ingi cia iguru, na ni mwiri na thakame iria cingituma ona riria warugama mbere yo ndungiretikirikire mbere ya Ngai. Bwana siwe sana. We uroretwo ni hinya, tareke kwira ndio kugia hinya ni tondu Ngai ni athikagiriria muruwe. Hallelujah. Jesu ucio turathi guthoma riandiko. Muisiraeli wothe, Reverend Sir, Muisiraeli wothe wale watho, Muyahudi wothe akagura kaburi kaharia gathikwo, ona family yake haria gathikwo. No avataraga kaburi ga gukombora tondu agafatarite thiku ithatu. Jesu ndafataraga kaburi permanent. Ona atanaingira nie nguthie kaburi thiku ithatu, na ya gatatu ri ndigafatara kaburi kau ringi. Jesu ni amenyaga thina wake ti permanent, koguo ni endagire kugura permanent land. We no gukombora akomborire tondu agafatarite thiku ithatu, hindi we ngiacokerie mwene. Mathina maku mekirage expiry date. Uga mathina makwa ni ma thiku ithatu, rindi ngiukiga mathina makwa ni ma wiki imwe. Asaga thina ndore thina ni uthiraga. Bwana siwe sana. Na ikoni urane na kaburi urenjete permanent, githomo-ini giki tukiria giathi ni twatangatha expiry date ya mathina maria mari guku, expiry date ya mirimu iria ri nyumba ino. Bwana siwe sana. Ni tunogirio ni woro ici nyingi muno cia mirimu. Ngai arotuhoneria andu aitu, arotuhoneria kanitha witu. Hallelujah. Tareke kwire kaundu kiria giatumite Jesu akire tondu ni oi thina wake ugakinya ha. Kaburi gatingia munyitire makiria ma thiku ithatu, no kira thutha ucio kirire na riri tugithie kuria mwiri uyu na thakame ino. He murata wakwa wanjirire ni tondu wa guikara na kuu kwao muno na kwi nyoka, hindi iria waikara kundu kwi nyoka na niguo itigakurume ubindagwo kuria nyoka kana kurugiro irio na maguta mayo. Niguo riria nyoka yoka yako nungira ri niriguaga ni nyoka mwenzake. Oh, okay. Ni murigwa andu akwaya kana kwaya nino nyoka yoka kunungira, ona no yoka riu ikome next hari we na ndigwike uru tondu ni iraigua nyoka mwenzake. Riu no nginya umirie kana ukarangirwo. Haya, na ndakira kwire nikio Jesu aigaga mutire na shortcut, no nginya mundie, no nginya munyue.
Jesu ri wa muria ri moka manukira ri ni marimenyaga this is a no-go zone. Ha ndũngĩtonya. Mwathani arogocwo. Hena mathĩna maragũtonyaga mbere ĩyo. Twarĩa mwĩrĩ na twanyua thakame marĩũkaga makanungĩra makahũra werũ ona ũtaimaingatĩte nĩ tondũ Kristo nĩwe ũrĩ thĩinĩ waku nawe wĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ndona mathĩna magĩkinya mũthia. Ndona mĩrimũ ĩmwe ĩgĩkinya mũthia. Ndona kĩrumi gĩgĩkinya mũthia. Nĩ kĩrakũrĩaga mbere ĩyo no rĩu gĩtingĩkũrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No nginya tũrĩe nyoka. Hena mũndũ igate na ugarĩ. No nginya tũrĩe nyoka. Rĩrĩa marũmirwo nĩ tũnyoka maigĩirwo ĩrĩa nene. Warũmwo karora kũrora tu ĩrĩa thumu ũgathira. No nginya ũrĩe nyoka. Ndũire ũcio ũngĩmũriganĩtie no nginya ũrĩe nyoka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ mathĩna ũrĩroraga ĩrĩa nene. Sa James ariganĩre ho ĩhiũ na ngima. Bwana asifiwe sana. Jesu ahana nyoka ĩyo no nginya tũmũrĩe na tũmũnyue nĩguo mathĩna moka manungĩra makamenyaga no wĩho. Rĩu ti Wanjirũ rĩngĩ nĩ Kristo thĩinĩ wakwa. Rĩu ti Mũthee rĩngĩ nĩ Kristo thĩinĩ wakwa. Rĩu ti Wanjirũ rĩngĩ nĩ Kristo thĩinĩ wakwa. Hena andũ mũgũtiganĩte nao wĩ ordinary. Ũkiuma gũkũ ndũgũkorwo wĩ ordinary rĩngĩ. No nginyagia hena maũndũ mekwanjia gũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩkwĩra maũndũ marĩa mekwanjia gũka. Jesu aciarwo ũguo gũkũ thĩ ambire gũtũngwo na indo. Andũ mairena na kũu na indo makĩmũrehera gekana ona tũĩ bata wacio. Dhahabu manemane na ũbani. Tareke ngwĩre Kristo agĩa thĩinĩ indo ici itirĩ tiaciga kũrehwo. No nginya ciũke andũ nĩ marĩũragio survivaga atĩa. Nĩ ũrĩ meraga thĩinĩ nĩ ũrareherwo. Tondũ nĩ Mũthee ndingĩreherwo no Kristo nĩ arĩrehagĩrwo. Ndũĩ rĩu niĩ ndĩ wa thakame ĩrĩa ya Magwai. Ndũĩ niĩ ndĩkĩrĩ wa mbarĩ ĩrĩa ya kĩũmbithu. Now no Kristo agĩa thĩinĩ wakwa indo nĩ irĩrehagwo. Indo nĩ irĩrehagwo. Tareke ngwĩre kĩrĩa gĩgũcenjia thĩna ũrĩa warutire kwanyu. Kristo atonya maũndũ marĩa marĩaga andũ anyu nĩ kũnyiha mekũnyiha wega wa Ngai wanjie kũikara rĩngĩ. Jesu ndaharaga. We ũrarwaraga. Jesu ndarwaraga. Mũthee no arware no Kristo atonya mĩrimũ yothe no nginya ĩkinye mũthia. Bwana asifiwe sana. Ndakũra wendo gũsurvive na ndawa rĩngĩ. Kristo nĩ ekwaria thĩinĩ waku. Arĩa moigaga andũ anyu nĩ arume nĩ aitũ arume no ti Mũthee. Ndĩ wa kũu no nĩ ndacenjirio. Niĩ ndĩ wa kũu. Bwana asifiwe sana. Tũkire na ngari itiganĩte ina marangi tofauti. Na mũndũ wothe nĩ acukire atonya gĩthomo. We ũhana ngari we kũrehire. Aciari aku nĩ wamacukire nĩ ngari. Ndũkahane tao. Ndũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa mũndũ. Ũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Gĩtũmi kĩu kĩa Ngai kĩrokinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ kwĩ andũ mahingagwo kwaga gũthoma ũrĩa andĩko. Ndĩtũthome Akorintho wa mbere. Kumi na ĩmwe. Thomanga hau rĩu ndagĩka iria ngũhetwo. Akorintho wa mbere 11 mũhari wa 26. Yes. Hau. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio. Rĩrĩa rĩothe as often
niguo maandiko maraiga as often. Uyu ni undu rubati gukorwo gikwo o hingo, na nikio Kristo ni aheaga arutu ake tathoma na mukanyiwira gikombe kiu ri ni kumbura mukumbura uhoro wa gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agoka. Ona kinya hau ati ni gukorwo riria riothe mukuria mugate ucio na mukanyiwira gikombe kiu ri kiu gitutibati gutiga kunyuira ne kumbura mukumbura na giko kiu tu ne kumbura ona utekwaria ne witikio ureka na ciiko ati Kristo ni akuire nginya riria agacoka. Ngegwira kaundu tiga na Biblia ngithi kurikia mugati uyu matuko matene ni turawona Elijah aigete renda gukua akinengeranirwo mugati ucio aurie mundu ukugite njuraga ni tondu ni onete muthiro wake aria ndokuri ukariukire mugati ucio ni ukite ni uronekana hekaru-ini matuko matene ucio nugo wakoragwo hakuria na priest witwa Abiathari na hindi imwe Daudi atonyire hekaru mena andu ake mahutite maimite mbara-ini maingira nyumba ya Ngai makiuria gutiri kindu gia kuria priest akinera kiria giguku no mugate wa igongona Daudi akimwira no tugikue ati tondu wi kigongona-ini ona kigongona kiu no kia Ngai witu tutigukua ni ng'aragu ni tuneo turie we na andu ake makiria megukuaga magitura muoyo. Bwana asifiwe sana. Mugati ucio ni uthiete thabari waima kigongona-ini ri Jesu urehire hoteli bevalisa Jesu rutire mugate kanitha-ini akiutwara hoteli kuu nikuo mariagira sapa o hwaini na akamenyurira mugate. Jesu akua ri arutwo no makiuruta hoteli magitwara micii ati o nyumba kwa nyumba ni menyuraga mugate house to house. Mugate uyu ni waimire kuraya ona ukirutu kigongona-ini niguo andu matige kuwitigira ugitwaro hakuhi nao ni tondu wake they need it ni marabatara mugate ucio often kaingi mathie micii-ini hindi ona uguo hinya wa Ngai ndagiathi wonekanire ni tondu micii kwa micii maandiko marigaga ciama nene ikiringika o uria menyuraga mugate no uria manyuaga ndibei ciama igithii na mbere na kuringika micii iria itaronaga mawega Jesu atonyio kuo micii wikanjia kuona wega. Ni ndahora mundu wi githomo giki wakua Jesu ucio kwanyu kurwanjia kuona wega family yaku irwanjia kuona wega muci ucio urwanjia kuona wega o nyumba kwa nyumba magithi makianyuraga mugate uria turathie kwenyurirwo muthenya wa umuthi mugate ucio urocokia muoyo gwaku urocokia kirigiro mucii waku. Amen. As often as you do this reke ngwire no urathira mbere na ku increase ndiki na kuga uu reversa mwaki uria wi gwa Kenya Power ungirekwo uke gwaku direct no gucina indo ciothe no niguo mwaki o subdivide o micii nikio kwi transformers no cio igirite gwaku no cine TV nikio kwi na ngadi cia guthima mwaki reke ngwire no gwiko ungi gutabatara mwaki mwikire transformer ni kuringana na macini iria iku irenda mwaki muingi Ruth ni twikiritwo adapter andu ingi twikiritwo adapter kuringana na mwaki uria Ngai arenda uke gwaku. Jesu korwo no arute wira bure wendo ngigibatara transformer ni kuruta ni kukoraga nemeno aingi ni maoperator na handu iguru na njira iguru muno tondu ni kuringana na mwaki uria gairwo ati roho ni umwe no agayaga ta uria ekwenda amwe akinyihia na angi akinenehia riu weri hiyo
guthimathimeiruo wega uyu kinyaha ni turabatara kwambatĩrio adapter cia mwaki niguo twambie kuabsorb mwaki mũingaingĩ na ũngĩka ũguo atĩa as often as you eat. Na nĩgĩo ũkoraga andũ angĩ itekũgweta nĩ maikaraga mũno makuaga me mĩciĩ ĩrĩa ĩtagwo home for the aged. Why? They do it kinya mathiko-inĩ. They eat the bread and then drink of that cup. Nĩkĩo andũ acio matakuaga na ihenya. Nĩ tondũ DNA yao nĩ induced na hinya ũngĩ wa kawaida. As often as you do this. Nĩkĩo ũkoraga nginya thaa ici kwĩna ao marĩ home for the aged. No na kũu no maraheo na nĩkĩo nginya rĩrĩa mũrwaru arathiĩ kuonwo mũciĩ hatirĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo aheagwo gĩathĩ. There's a secret. Na gũtirĩ sect ĩtarĩ mthakame. Ithuĩ sect ĩno itũ ya gĩkristiano nĩ tũrĩ thakame tũnyuaga na nĩ tũrĩ mwĩrĩ tũrĩaga na nĩ nyama. Gũtirĩ ngwatanĩro ta maũndũ marĩa tũbundithagio nĩ mũthikabu ũhoro wa sect na andũ. Gũtirĩ sect ĩtarĩ muma witũ nĩ ũyũ wa kũrĩa thakame ĩno wa kũnyua thakame ĩno na kũrĩa mwĩrĩ ũyũ nĩguo kĩ mwĩhĩtwa ũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. Nĩguo DNA yaku nĩ ya kũhoteka no kĩrĩa ũthiaga na mbere na kũrĩa nĩ gĩkĩraga hinya DNA ĩyo yaku. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩa mwĩrĩ ũyũ na tũnyue thakame ĩno DNA yaku ĩroĩkĩrwo hinya mwerũ. We ũrakuaga ngoro nĩ ũkũriũka ũmũthĩ. We ũraregagwo nĩ mĩnyaka nĩ ĩgũgwĩtĩkĩra ũmũthĩ. Nĩ tondũ thakame ya Kristo nĩ kwaria maũndũ mega. Reke tũrũgame. Nĩngwenda gũtwarana nawe. Nĩngwenda gũtwarana nawe. Nĩngwenda gũtwarana nawe.